Thengi muno Harun Njoroge wa Maina na guku ugi waku no uragithi na mbere tukimurika uhoro wigie githomo na thogora wa githomo na tukirora budget iria irakorirwe githukirwo ministry ya githomo na iria niyo irakorirwe githukirwo kigina kiria kingi na muthenya umuthi ngoda tukorukeneria na mwandiki munene wa ngwataniro ya Nati thini wa county ya Nyeri na no nyende akijira hihi agithugunda budget ino irakorirwo githukirwo ministry ya githomo ihana ati na hino te kuigana gukurekirugamirira mafata ma ruhonge rwa githomo Nĩwega mũno thĩũru wa Mbogo mathĩtwo makwa nĩ Mathenga wa Wanjaũ nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Nati gũkũ gwitũ Nyeri na nĩngwenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ciugo icio ciaku njega na no wega kwĩra bũrũri ũyũ atĩ gĩthomo nĩkĩo kĩnyitagĩrĩra bũrũri na nĩkĩo gĩtũragia bũrũri ũyũ tũngĩrora budget allocation ya ministry ya gĩthomo tondũ ĩrĩ na maũndũ mana ĩrĩ na gĩthomo gĩa primary githomo kĩrĩa kĩrathondekirwo kĩa junior secondary na hena githomo gĩa senior secondary na harĩ higher education na the teacher service commission na andũ acio othe ndũngĩmatigithũkania nĩngwenda kũgetwo na njĩra nguhĩ ũhoro wa budget allocation tarĩu ũhoro wa free primary education ehetwo 10.3 billion junior secondary ikaheo 25.5 billion harĩ kĩndũ twĩtaga free day secondary school ikaheo 65.3 billion Ohoro wa kigeranio na igeranio mwaka ũyũ no igĩrĩ harĩ kigeranio gĩa KPSEA kĩa grade 6 na kigeranio gĩkĩ gĩa KCSE gĩkaheo 5 billion na ohoro wa kĩndũ twĩtaga school feeding program ĩrĩa tũretigĩra mũno tondũ kũratuĩka bunge nĩ maramĩeheretie nĩ allocated 4.9 billion na nĩ tũkwenda tũtarĩrio wega tũmenye mbeca ici igũthiĩ kũ na of course tondũ nĩ hĩndĩ nayo gĩthomo kĩa junior secondary kĩrathiĩ na mbere nĩ kĩhetwo infrastructural development ya 3.4 billion Ngorora maundu maya mothe mbeca ici ona korwo ikire oho no mbeca ici ti njiganu tariu ura mbeca ici heanagwo ngora githomo ta gĩa secondary school ibatie kuheanwo first term ikaheanwo 50% tondu ciana ciothe iheagwo about 22,000 uguo 50% na 11,000 no thirikari ndetaragwo uguo ministry ego kuhe 50% of 11,000 riu kona head mwalimu aikirio 5,000 o harĩ mwana mbeca ici gutire hindi ikaigana na nikirona mathukuru marahingwo kwina mathiri maingĩ na noguo kũra thiĩ nginya kwina gutagwo primary section na junior secondary section uguo kwina challenges nyingĩ mũno cia mbeca ici tondu itireigana na itingĩigana na nĩ wega thirikari gwĩciria ũrĩa kũhota kuongerera mbeca ici rĩu ũngĩrora ũhoro wa school feeding program kweheria school feeding program nĩ kũraga ciana citũ na njĩra ndaihu mũno na gũtiagĩrĩire sector wegi teno ya TVET ona korwo tikomearĩria mũno ya TVET na onere mbeca ũrĩa hetwo mbeca ici ciao ukona hadi projects sponsor gorege nĩ andũ arĩa marĩ na nja no thirikari harĩ mbeca ikagia ikaheo 4.35 million capitation ya trainees 5.2 billion recruitment of trainers ikaheo 720 million na infrastructural development ya TVET ikaheo 962.1 million shillings becha ici tutigikenegana muno ikire njaga na technical training vocational training institutes nigetha ciana ici citu na ciugena skills no hari adeto eheire ni horo yo wa kindu twitaga higher education kuria universities hari nyamu iretwo HELB ni hetwo 25.5 billion na hari a new funding model neno nĩ wekũraga ciana cia mũthĩni tondũ hane kuga ciana cia gĩtonga ithomithie university cia thĩni cingĩre TVET ehetwo 15.95 billion no mbeca icio ngĩrora wega mwana ũyũ aciarire magũcoka mũhuko nĩgetha mongerere mbeca ici mahote gũthomithia ciana cia universities na haha nĩho tũrauga atĩrĩ haha mwana wa mũthĩni haha nĩ warĩ na thĩna ũrĩa mũru mũno na thirikari nĩ kwenda ĩcirie about this new funding model ya ciana citũ iria irĩ kũrĩa university rĩu nĩgetha tũrĩkie the other sector nĩ sector itagwo ya the teacher service commission nĩ hetwo mbeca ile haha na njĩra teno harĩ arutani aya metagwo intern teachers na marĩ thĩinĩ wa primary na junior secondary na nĩo marĩ mũgomo mũthenya ũngĩ na nĩ ũru mũno tondũ kũrĩ gĩkundi kĩega kĩraheirwo termination of contract tondũ nĩ mathire kũgoma na nĩ tũkwenda thirikari imenyage atĩrĩrĩ ũngĩona mũndũ akenegana nĩ tondũ ena thĩna ndũngĩandĩka mwarimũ ngiri 17,000 shillings tondũ itire ha nyũmba tikũrĩa tikwĩhumba na arutania marandĩkwo marĩ akũrũ uguo mũndũ andĩkwo arĩ intern at the age of 40 wina mutimia na wina ciana urathomithia rĩu ngiri 17 gũkĩmũteithia nake uguo mwarimu kwe na tukiri kentoni kwari na CBO mwaiguanire nayo na thirikari ya 2021 2024 2025 hini ona mbeca ici irahirwo ruhonge rwa TSC kana kamiti ya TSC ya kwandĩka nĩguo gũteithĩrĩria kwandĩka arutani ta ikoigana
becha icio tingeigana tondu hetwo only 1 billion ko promote arutani na hindi turari uhoro wa arutani ta 300 mari kindu no ikeigane uguo ne kuga ati arutani ingi muno maguikara o haria marari matiko promote, they will not be promoted at all, maguikara ro uguo na niturona TSC ne hetwo one aya maretwo interns go convert from internship to PNP mahetwo 13 billion hau akiri hegai nigetha makirutwo internship matuke PNP na no wega hari second phase ya MBA ehetwo 13 billion second phase 13 billion shillings again itibesha igigana nigetha promotion ikahe 1 billion na umaguturoro ugu hari issues cia retooling of JSS teachers na SS makahe 1.3 kulatuka kuri county igire itale hadu itale na wabichini iheto 110 million na hari project twitaga KPL project ikahe 195 million na kindu kingi twitaga ya integration ikahe 159 billion besha ici moso gwarerio horo wa besha chitagwo cia the second phase ya CBA na promotion of teachers na besha ici itiraigana ona retooling ndungita mwarimu kiumia kigima na uramwe ciringi 300 muthenya. It's an abuse. So at least horo cio ti mwega na tutukenetio na hanini. Asante sana. Thenge muno ucio ni Zakari Mathenge mwandiki munene wa ngwataniro ya arutani anati guku kaunti ya Nyeri agitariria ohoro wigie budget ino irakorirwo igithukirwo ministry ya githomo na gakiuga ati kigena kingi kiria githukirwo honge itiganite thini wa ministry ya githomo gitiraigana nigetha gutwarithia mihango ya ministry ino na mbere na kuma guku kaunti ya Nyeri gicokia moro kuru studio Getwo Theuri wa Mbogo.